Oka. Yetu nyawera Gichemi umakure wa Chemi Media. Microwa ya rohe kwa fanyu kidogo kwa mtatila. Ndugu akunayo trending news. Luto mo de rona kinyagia sofa kinyagia hau niki rona kingithi. Wewe guy. Koguo wega njuge aria me guku muikare wega andu acio muno mona ari uguo aria marutaga wira mwega muno nitumahure iru wega tafadhali tondu aya weronera channels yao ona to mwako tidio githikiriria TV hwaini tondu makoragwo makuhete mohoro taru tha ici kihebehebe already tha ici ni ara trend na kihebehebe muthi ni oraria tondu maikirwa ni oikaine umuthi ituge no mwaka amenyekane riu ni ndiramenya DJ bangira tafadhali DJ aini othe na gitio kirene muno ukai ya inywe tabai muga murere Kaya eko dogu tutikoragwo thoguo ni baba eko ndanoka mamwanyu mabie kambi nigereka kambi no thwa goro thie onde aroka no agoro goro i kambi ni baba wanyu kana mamwanyu ni mami mamwanyu ni thia kambi tugeithanio guo ciarera igoro wona mundu utaroya guoko he kindu ahithite njegeke tani muici niguo yes nie njuikaine ta Bishop Kamango na nie ketwo mutungatiri Bishop Adonai auje itiriria maguta no ni matawa matawa mau ni matawa timra matina kuria mari na kanitha witũ ti acirika twendete nĩ mbia ciao wahota kũimba na ũkagwo mũno koguo kĩhoro wa kũgwa nĩ iteke na ũkaborwo nĩ asas na nĩ tũnyuaga keki kanitha-inĩ thaa inyanya twarĩkia mitha na kũu twendaga pasta wĩna gata ciugo ikona gwa kwĩyarĩra tondũ pasta mũhĩnju nĩ ahũmaga kĩhunjia toguo ndĩrahũma nĩ mũrona na tugaga mwakĩnengera ndungata kĩndũ yarĩa yahũna ĩkerũrũka irathimo tugaga mũhunjia arĩte nĩ ta Ngai warĩa gatiguo no ngĩgua ndũkũnengera mũhunjia kĩndũ rĩ twarĩra Ngai no menye mũndũ athiĩ kwa Ngai ndacokaga koguo nĩ ũnengere pasta ariski gũtwara na kũndũ gũkũ ndona nĩ gũke mũno atumia tũgeithanio guo yes tugaga gũtirĩ andũ twendete na atumia a Kenya ũngĩthiĩ America kũrĩa diaspora mũgĩkoma ũiguaga mũtumia waku akwĩra good night I love you my dear no gũkũ ũiguaga mũtumia akũria Ngai yoikia mĩako na ndicaka ndĩtũgarũra kũmũ ũgakĩrigwo nĩ kuoyai yes ndona mwĩcua haha mwĩcua geithĩka how are you brother twarũgamĩte nake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akĩgwa nomination nĩguo agĩthiĩ independent ithuĩ twakwa tũgĩthiĩ Catholic ngaigua andũ ndagĩthigina nĩguo gũtirĩ mũthĩni ũthiginaga arĩteki ũngĩra mũthĩni agĩthigina nĩ ndĩragwa kana kuurĩte mabu na nĩ kũrĩ kĩhara kĩa mũthĩni nĩguo na gĩa gĩtoka rĩu kĩaniko kĩrĩa ũkĩhutia ndũngĩrĩa nyama tondũ watindĩra kĩhara kĩa mũthĩni nĩ kĩhana nĩguo kĩhana gatĩ ga baithikiri kũhondera na kĩhara kĩa mũthĩni kĩũmbagwo nĩngĩ nĩguo no gĩa gĩtoka nĩ njũkĩ na ndĩngĩtaga nĩkĩ nĩ kũnyoroka na gwĩtigĩra cira rĩu nĩ tũgũkĩte gũsupport ya ngoro itũ yes angoro rũgama ũgeithia andũ ũguo ũyũ nĩ mama nĩ witũ mama witũ na December tũragĩthiĩ gwĩkwo atĩ no tũrahoya kĩrĩa tũrahoya irua nĩkĩo tuoka no ithuĩ ndũgeterere kĩndũ kuma kũrĩ ithuĩ no ũkinye mũthenya ũcio tũrĩ Bishop muga ndirĩ baba Ngai mũthuri ũyũ mahana inde nao nginya kũira Ngai baba tũgeithanio guo geithia andũ baba tũne ngiri kana mũgũnda atĩra mami kũrĩa onagwo we mũrathimo harĩa othe mwaranga akoima mandathi cai mũkegũrĩra thengiũ kapro ndona saa James cia gũkũ mũndũ wa Ngai rĩu kanitha witũ kũhana ũũ nĩguo anko nĩ maikirũa nĩguo baba nĩ wa Ndahuhu na wa Ndahuhu ndũngĩmwĩta dad ũcio nĩ thoguo nake pastor witũ bishop witũ wa kĩroho ndamwa nĩ Marikush mũciĩ ũcio hana thĩ gũkũ yes nĩguo na andũ agethora imwe gũkũ nĩ ithuĩ na MC arauga thiĩ na mbere kamũira DJ athondekete reke tũgeithie andũ a Gĩthũrai andũ a Gĩthũrai ĩkoya guoko igũrũ
ine Neigi. maka igethora yoke ukathoko Ogweregerio t-shirt ithatũ 10 na ciothe nĩ ndarũku ĩmwe nĩ ya gũtuma icio ingĩ na cascrop ya gĩthũra nĩ ngeta nĩ ũthiaga mweri mũgima ũtarĩ ũrahũrwo ngeta ũkona nĩ ũrehia ũkehũra ngeta rĩu gĩthũra ihoire ũkĩinũka rĩ nĩ ũthiĩ ũgatunywo thimũ wakinya nyũmba ũgakora nĩ thoguo arahũthĩra ũkarigwo thoguo nĩ mũici kana nĩ kũgũra agũra rĩu mũthaitha gĩa kũne raini na kũu no kũiguaga mũciari na mwana manyitanagĩra kũrega thukuru ndio hau nĩ ndeke gĩakwa ndũgũthiĩ thukuru ũmũthĩ ũgũtira nyũmba tũkĩrorera movie nĩguo tũrorera ya mbere nĩguo na ya kerĩ ciathira ndĩrake tũthire haha cyber nĩguo tũgethe movie ĩngĩ tũthiĩte ũguo na barabara tũracamania mwarimũ wao ndio ndĩrakĩra baba ndũhire ũrĩa mwarimũ wanyu ũkĩte kĩranjia nawe ndũhire nĩkĩ nderire mwarimũ ndũwakuire Itu udah isi orang ya. Mau pada ada siapa ya? Itu tiga siapa dah Itu penting kan malah dia beno. Itu mau hero kira kata makan. Asal di sana. Dia orang DJ di pool ni akinya. DJ di pool dia ada nak tiap kira nak mono. Uara kisah. Tuan itu wetere ini. Na weko bone ne tugu dina berwega mono. Oka Sir James. Pastor Sir James oka nyabe gurewero nenda udutire waka muiria DJ Dibula setete kudugo kwina ado aria mahea micro mawira maige na itonga nyingi muno metagwo the business community. I want you to recognize them. Thank you MC Kaji muriega ngeire kai muriega ndwera igwo ko ugo ni kuigwa wega njitagwo Reverend Sir James na ni murata wa ruwa muno miaka mingi na wega wa ruwa ni murata wa andu othe niko twigukwa hunjia huria biashara ndona so many fathers arata aruwa ngai witũ mũrathime muno akorwo wi guku na wi muhuri wa biashara na wi murata wa ruwa investors rugamai na maguru manyu investors ahuria biashara arata maikorwa no ngigwa wega mundu othe wina milioni ni guthii na iguru mbere bengi rugamai na iguru business community rugamai na iguru ukai haha ukai na ihenya arama ya ruwa wira ukai athuri ndu odo milioni mundu wina milioni guthii na mbere Joel ndio ikarebe Joel ihoruka kidogo Joel uruka horo ukai kinya kahora bae ni atogirana no aguku kahora na ngona friend eko no aguku wa golden dream uria golden dream na magua ni ndo wa branding magua ukai tiga kuiga investor hau ona guku igagania matiagetie tiga one andu mena milioni imwe muri na iguru ndu ngiratariria ni milioni imwe ya Kenya kana ya Tanzania ya Uganda ne ngiri ngona mugeithanie na mugendeke wikaga we recognize you murega nĩ ndĩtagwo Nyaga